Mwiroreri mwende ni ndacokereria ikereka ria keri ria tabarira mathaga maitu na riu ithaa riri ndira tunyitanire na Pastor George Kamau kuma kanitha wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndenderu na aketuhe woni wake wigie thiguku ino. Karibu sana mutungatiri ni undu wa mahinda maku. Thengi muno Njoroge. Na ngatho ni undu wa gutunyita ugeni kanitha-ini ino yaku. Karibu sana. Na tukiambiriria hihi no twende kumenya hihi Christmas niki. Thengi Njoroge ni undu wa kamweke gaka na makire ni undu wa program ino tabarira no tumionaga ni program njega muno. Thengi muno. Na ni muraruta wira mwega mwika meme na turacokia ngatho tukera mwathani amurathime. Christmas Njoroge ni mahinda maria twagiriire ni gukorwo tukiririkana guciarwo kwa mwathani Jesu Kristo. Na thiini wa guciarwo kwa mwathani Jesu Kristo ungiririkana ni twiragwo wega muno miaka 2000 mihituku makiria hanini niguo mwathani okire muhuro wa riwa na Jesu Kristo na gitweka wa guciarwo eta mundu tanie nawe tondu tumuwe Ngai tondu ni Ngai atatu thiini wa omwe Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru koguo hindi yo ni okire na gitweka wa guciarwo guku kure Jerusalemu kure bururi-ini wa Israel na hindi ria ciarirwo muthenya ucio ni kwageire no ndutaonekanite mbere yo ati ogia njata ni monire njata iyo na magitweka akumirumirira na magithie maikoraga kenge hau haria gaciarirwo koguo ni turirikanaga muthenya ucio muno tondu ni wagirire ni gukorwo gituonia mwihoko witu he kigo kia Ngai ni wa ma tondu Ngai nikio turehire muhuro wa riwa na agicoka giturehera muhonokia na nigetha tukoragwo hindi ciothe tugikara kuringana mubango wake koguo thiguku ya Christmas kana mahinda maina ma Christmas nimo mahinda mana twayo no ukorwo tukinyerekia muno na undu wa kurora thiini wa ngoro citu uria twitaino na mwathani na Ngai no thiini wa miturire itu tondu ndetiga gutwika Ngai kuri aria mamui na aria matamui tondu ombire andu othe Njoroge. Fata wa thiguku ino niki? Fata wa thiguku ino ri ni gukorwo tukigenda kamweke ga kuririkana muno makiria ugwa ciarirwo no ririkane ni hari na iheo ithatu iria mwathani Jesu aheirwo iheo icio ni kuonania mahinda ma mathiguku ni gutubataire gukorwo tugitega matega maitu kuri andu aria angi matahotete tondu gakenge gake kanini nigetha gatwarirwo iheo ri ti gukionania wa mbere ni gabataraga tondu gatiari nacio koguo na ithiru mahinda maria turamenya uguo ri mahinda ma mathiguku ni wega tukiria thiguku tukaririkana kinyando aria matari na nigetha tugakorwo twina mahinda mega na muthenya wa muthi njuge ni mwega muno kuri ithu tondu twatire tukiheana irio thiini wa matura maria marigicirie itura ria Ndenderu tukuheanaga irio thiini wa Karura tukaheana irio thiini wa Kianjogu tukaheana Ndenderu na tukaheana Rumenye na kundu gugwitwo Ngungugu na Banana na kundu gugwitwo Rwaka na mwana wa Gaciye tukuheanaga ni undu wa ki ni tondu kanitha ni na gikundi kia program ithondeketwo ya andu makoragwo makirutira kindu-ini gitagwo hospitality kana wendi mwega wa kurora andu aria mena mathina ma wathe wa gukorwo matire na irio cia kuigana na mato gukorwo ringi maremererwo ni undu wa mirimu na maundu matiganite andu acio kanitha gacoka gamacokaniriria mari othe kugerera gikundi kiu macokanirira mari othe riu muthi twatire tukiruta wira wa kumatwarira irio tucihariirie mbere tugacoka tucigite guku na ni irio nyingi Njoroge tondu ni tukwenda ku make sure ati tiga mwaki tu tugwetia mundu ucio tumuheagira mutu wa ngima tugatwara mucere tugatwara mutu wa ngano tugatwara maguta kilo 1 tugatwara cukari kilo 1 tugatwara mucere kilo 1 tugatwara mboco kilo 1 na cumbi kile rabatara no mwaki ni mundu ucio kile rabatara tu no mwaki tu na gutire kindu kina twamutware tukamara ni thiguku na ti twakurehera ni mwathani twathite tondu ni kiho twareheta kiria areheirwo hindi ya Christmas niki gitumi mwamukio gitumi auto matwekio ni twathikie kunoticio twarikie kumenya undu umwe ati maita maingi ni andu aingi ni mathia makenda gucerekera thiguku na njira ya gukorwo ni mena uhoti ucio no tugicoka tukiona Njoroge kwina andu aingi muno mena thina tariu muthenya wa muthi gikwira andu amwe twakora kuingira tu na kamurigo kau thiini wa nyumba ciao kumera ati twi kanitha wa Ambassadors tukite kuma Rumenye tuka twamherera kamurigo gaka gegathi guku atumia akuru adigwa makajia kurira andu angi mataimana ciana kindu gya kuhe ciana ciao makajia kurira ukona ni matitheru no tuonekane ta tuiganire Njoroge kana ta twina irio kinya cia kuria thiguku no ti andu othe mena irio cia kuria koguo na tukaiga ona tigani hoti tukiaga tungenda gukinyira makiria ya andu aria twakinyira muthenya wa umuthi to twakinyira muthenya wa umuthi andu 130 na 130 ci family zire no icio ni family nyingi no ti nyingi tondu korwo twina uhoti tungenda gukinyira makiria na nigetha tutigire tuona ni twahunjia kiugo kia Ngai na njira ya kumonia wendo na kumonia ati ni matitheru kanitha ni urameciria mahinda ni maya ma muhonokia guciarwo
Nĩ weka wega nĩ gũtũtarĩria kũrĩa mwatinda na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo kuonania ikĩro cia tha. No kũrĩ na andũ aingĩ thaa ici tũraria nawe marĩ bara makĩinũka mathigũkũ, na kũrĩ na angĩ marĩ mũciĩ, no kũrĩ na mũndũ ũcio ũtanona mũndũ wa kũmũteithia, na andũ marekĩrĩra tũkarĩa kĩ tũgekĩra kĩ. Hihi thigũkũ ĩno nĩ ũrĩa ngahana ũrĩa ngakorwo hana, kana hihi harĩ na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wayo? Mũno thigũkũ ĩno ti mũikarĩre waku we mwene, nĩ mũikarĩre wa gwĩciria, tondũ nĩ ũhetwo kamweke ga gũikara mũikarĩre ũcio rĩ, ngũikarania atĩa na andũ arĩa Ngai ombire, tondũ oigire atĩrĩrĩ Njoroge, wende mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Na ũngĩmenya nĩ wende mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, nĩ ũkũgĩa na kamweke ga gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ, na angĩkorwo he mahinda ma gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ, ona ti mũno makwa niĩ mwene, tondũ no ũkorwo wĩna igana rĩmwe Njoroge, uge nĩ ũkũhe 50 na niĩ ndĩe 50. Ti kuga atĩ ndũngĩrĩra igana rĩu rĩmwe, no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũkwenda tũgane nawe, tondũ nĩ ũramenya ndirĩ ndeto ĩgakorwo ĩna ũhoro ũcio wa kũrehe kĩrathimo, tondũ nĩguo Mwathani oigĩte guoko kũrĩa kũheanaga nĩ gũkorwo kwĩna kĩrathimo makĩria guoko kũrĩa kwamũkagĩra. Ũngĩrora ũmũthĩ maũndũ mothe nĩ marũgamĩte nĩ ũndũ wa rũciũ. Twarĩkia rũciũ na tũrũge mwaka ũyũ ũkĩte, maũndũ ma thigũkũ nĩ mathira, nĩ macokerera mũtũrĩre-inĩ wa kawaida. Hihi kũrĩ maũndũ mũndũ agĩrĩire gwĩka kĩhinda gĩkĩ kĩa gũciarwo kwa Mũhonokia megũtũma athiĩ na mbere mwaka ũkĩte, na hihi angĩkorwo meho nĩ marĩkũ maũndũ ma kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũndũ wa na thĩinĩ na wa nanja? Kwĩna maũndũ ma bata mũno tũbataire gũkorwo tũgĩciria, na makĩria mahinda-inĩ maya tũgũcerekera thigũkũ ĩno tũkĩroka 25 rũciũ, na tũcoke ningĩ tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kinya kũrũga mwaka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Njĩrogete wĩcirie ona nĩ mũtũrĩte mũtũtangathĩire, mabarabara maitũ moragĩte andũ maigana atĩa, thĩinĩ wa ciana nĩ ciana cigana cikuĩte, nĩ aciari igana matigĩte ciana ciao cigĩthĩnĩka, nĩ ciana cigana itigĩtwo nĩ maithe mao na manyina mao. Hau nĩ kahinda ga gũkorwo kera Mwathani tĩrĩrĩ, mwaka ũyũ no gĩthiraga Mwathani, no njage gũkorwo ndĩna ngari ndĩratanyaga nĩ ngũgũra, no njage gũkorwo ndĩna nyũmba ndĩratanyaga no ngombore, no njage gũkorwo njakĩte kanyũmba kanini nyume kũrĩa ngomboraga, no ngũcokeria ngatho tondũ ndĩ muoyo na nĩ ngĩrĩte mũndũ ũrarĩ na mamirioni ma mbia ũkomete thĩinĩ wa kaburi. Ndeto ĩyo tũngĩmĩciria ũguo rĩ, nĩ ũkuona ũnene wa Ngai, tondũ Christmas kana mahinda maya ma thigũkũ ĩno nĩ makũrora uge wega wa Ngai ũhana atĩa na uge wake ũtariĩ atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku, na kuma hau rĩ ũcoke wĩyũrie, niĩ na niĩ Njoroge, niĩ nawe rĩ, ndigwĩciria niĩ nĩ njagĩrĩire mũno gũkĩra, na koguo ngĩmenya ũguo rĩ, nĩ ngwenda gũtigĩrĩra nĩ ndatũma ndũgũ na ngwatanĩro na andũ othe, na mahinda maya ma thigũkũ ĩno nĩmo mega mũno ma gũtambũrũkia guoko, ona ũkinyĩre mũndũ ũcio mũtaiguanaga nake, mũndũ ũcio mũtaranagĩria nake, mũndũ ũcio mũtangĩrĩanĩra nake, mwĩre mahinda nĩ makinya, nĩ mwaka ũngĩ twaheo, reke tũingĩre twĩna thayũ, reke tũtige kũingĩra twĩna rũmena, na nĩgetha mahinda marĩa tũgwĩka ũguo wone ngwatanĩro na wega wa Ngai ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ ũngĩ tũtigũgĩtia mwaka ũyũ ũngĩ, tũgũgĩtia mahinda nĩ matũroka kũrĩkĩrĩria, na nĩgetha tuge ta Musa atĩrĩrĩ, Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na waga gũtwarana na ithuĩ Mwathani kaba twagĩte gũthiĩ, koguo na ithuĩ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩra Mwathani tũteithie, nĩgetha tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, wĩingĩranie hamwe na ithuĩ. Na ndanona maita maingĩ andũ amwe Njoroge makĩaga gũkorwo magĩtũmĩra thigũkũ ĩno na mahinda maya ma thigũkũ na njĩra ya gũkinya makahikinya hĩndĩ ya kũrũga mwaka, mũndũ akona hĩndĩ ĩyo nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũcerekera maũndũ-inĩ meho, nĩguo anyitĩkire gũthiĩ gũcaria kinya mũndũ andũ arĩa kũgũrĩra kĩndũ, no ũkariganĩrwo nĩ kĩndũ kĩmwe, Ngai ũrĩa ũkũhete muoyo ũyũ rĩ, nĩ atĩa na atĩa wamwĩra wĩgiĩ mwaka ũcio ũroka. Korwo no kũhoteke ingiuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo twatũmĩra mahinda maya na njĩra ya gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ tarĩu tũkoragwo tũkĩona maita maingĩ nĩguo gũthiaga, tarĩu Njoroge ingĩkwĩra ithuĩ tarĩu kuma mweri 27 nĩ tũregaga kũhinga kanitha, tũkorwo twĩna gĩthomo kĩrathiĩ na mbere gĩtagwo convention, na convention ĩno rĩ ĩrathiĩ kinya mweri 31 na ĩrathiĩ kinya mweri 31 nĩkĩ, tondũ nĩ tũrenda kũririkania andũ ona tũkĩrĩaga thigũkũ andũ aitũ tũtikariganĩrwo Ngai, no nginyagia tũtwarane hamwe nake, na tũtirĩaga thigũkũ tũcoke tũmũtige, no nginyagia tũthiĩ na mbere tũgĩthimathaga kiugo gĩake na tũkĩigua uge wake, na nĩgetha tũkĩingĩra mwaka ũrĩa tũraingĩra mwerũ tũingĩre twĩna kĩrathimo gĩake. Tũngĩka ũguo nĩ tũgwĩkora maita maingĩ nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩamũkagĩra kĩrathimo kĩa Ngai kũringana na mũbango wake. Na wagweta convention ĩno nĩ yake, na hihi mũrongoreirie atĩa? Convention ĩno nĩgetha ngũtware ndagĩka nini Njoroge, nĩgetha ũhote kũnyita, nĩgetha mwĩrorerio nake ahote kũnyita wa kameme rĩ, tarĩu tũngĩtua kũrora thĩinĩ wa Bibilia rĩ, thimu itũ ya mwaka ũyũ ya kũhinga mwaka ũyũ irutĩtwo kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 4, na Joshua 4 mũhari wa 5 raiga atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩmera atĩrĩ, thiĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova Ngai wanyu, mũkinye Jorodani gatagatĩ, na inyuothe mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli ĩtariĩ, oe ihiga rĩmwe arĩigĩrĩre kĩande aringe mũrĩmo narĩo.
koguo thimu itu A part B ya 5 yani Joshua 4 muhari wa 5 B irigatirire mundu wothe oe ihiga aigirire kiande aringe nario na ihiga kuringana na mandiko matwiraga ri ihiga ni mwathani Jesu na twamenya ni mwathani Jesu mundu wothe kuire mwathani Jesu nigetha tugithie mwaka uyu ngiri tukwa tukuite mwathani Jesu na tukwa twinake na nigetha we mwene atige atuonererie njira to mandiko matwiraga ihiga riria riaregirwo ni haki nirio riatwikire riakoine na njire na we niwe ihiga riria riakoine tungimenya uguo ri gutire muthingi ihiga riakoine ni kuga Njoroge witu ati gutire foundation orona emwe ingiakwo ni mundu we muhuro wa riwa netuke akuruma nerugame Njoroge itangikore yakitwo muthingi-ini wa mwathani Jesu na nigwerire Petro ngirikana Njoroge witu amurie atiriri Petro maundu maya waria ri ndira muririe andu maigaga ndio ri akiuga andu maigaga we Johana mubatithania we amagicoka kimoria atiriri itanjira we muga ndio othe magikira no Petro akiga na ugurio wa roho mutheru akimurehe we niwe Kristo muru wa Ngai akiuga maundu macio wagweta ndaika iyo timuri na thakame cia kugwiriria wagurio ni roho mutheru agicoka kimura naguo muthingi-ini ucio wa umo ucio wa kiugo kiwaria ni ngaka kanitha wakwa na igucio ihinga ciakwa ngoma itikawetiria ko tukwenda gutoria maundu mothe ma ihingo ciakwa ngoma ire hingagiria kirathimo na maundu maria mangi matari mega no nginya tukwa twakitwo muthingi-ini ucio wa Ngai na nigetha tuhote guthie na mbere na mwaka uyu ngimweru twina kirathimo kiu kia Ngai na muthingi ucio no wonekire kanitha-ini ni kanitha iri na itemi ririku ria gutigirira arumiriri aria maroka ni manyita na ni maingira wega thiini wa muthingi uyu murumu muthingi umurumu ni kugatirire thiini wa kanitha-ini ri tukorwo kanitha tuciroraga Njoroge ndoraga kanitha ci meitiriro ungirora meitiriro ikorwo igitirira mai thiini wa nyamu iria cika irogotaga mai no ndagika ya muthiari itoraga mai macio handu hatora handu hamwe no ngo ni tangire kana haria maragithie guiteka naguo makanitha makorwo meitiriro kuguo mionere ya maundu ikoragwo tofauti no ingiuga muthingi uria mwega ni kuonia andu utheri wa ma uria twiritwo thiini wa Johana 1 na nigetha andu acio moke mamenye mwathani Jesu mamumenya metikire kumurumirira mamenya matikire kumumbura tondu igitero ukamumbura muhuro wa riwa na agatuika wa kumumbura mucio wa matuini nigetha tumumbire guku muhuro wa riwa nake atuike wa gugatumbura tutuike agutwarana hamwe nake naguo muhuro wa riwa ri riria twamwitikira ta toguo turekire ri ni tukugia na kamweke Njoroge ga guthie na mbere tugitongoragio ni roho mutheru to no wagino gutonereria njira kuguo kanitha tutingiaria kuga ati no kanitha umwe tu wonde taru ne wa ambassadors kwira kanitha ungi wa muthemba ungi no kanitha ni umwe wa Jesu Kristo kanitha wothe uragweta Jesu Kristo niguo mwathani Jesu riria rutwake riria mamukorire makimatirire he niturenda twire tondu warire hena mundu gitwakora ndaha gibatithania na hindi ni Johana mubatithania na andu ake mena hugo ni twakora me very busy magituaga ati aga kesi athie ikurukire agicoka kimera bana mundu wothe uraria whoever is collecting together with us mundu wothe uracokaniriria na ithuĩ na wothe ũraria kiugo gĩkĩ na wothe ũrerekeria andũ njĩra-inĩ ĩno ya Jesu Kristo ũcio twĩ hamwe nake no ũrĩa ũtararia njĩra ĩno ya Jesu Kristo ũcio tũtirĩ hamwe nake rĩu kuo ũngĩgĩkora kanitha nĩ wakeria nĩ waiga ũhoro wa mwathani Jesu rĩ no ũcio no ũkamenya tũkĩrora ini rĩrĩkũ o imwe haya tũgĩcokereria ũguo nĩ ũgwetirie ũhoro wa kũrũgia mwaka hihi tũrore thĩinĩ wa kanitha wa Ambassadors for Christ mũrarũgia mwaka atĩa hihi kana mũndũ nĩ agoka mweri ĩmwe twambanĩrĩrie okay twĩkaga atĩrĩ nĩ tũbangĩte already na mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa convention ĩyo twĩnayo rĩ ĩrĩa ndakwĩra thimũ yumĩte kuma ibuku rĩa Joshua 4 mũhari wa 5 B rĩ gũkua ihiga rĩu rĩ twendaga kwambĩrĩria gũkua ihiga rĩu kĩambĩrĩria-inĩ kuma mweri 27 tũgathiĩ tũthiĩte 28 tũgathiĩ kinya mweri 31 twakinya mweri 31 utuku nĩ tũkoragwo twĩna kesha nene mũno na nĩ tũgakorwo twĩna kesha nene mũno rĩu nakinya 31 ĩno na tũgakorwo twĩna kesha nĩ ũndũ wa kĩ nĩgetha tũkĩingĩra mwaka na andũ othe a itũra rĩrĩ nĩ mamenyaga kanitha ũyũ no ngwĩre Njoroge ũkoragwo wĩihũrĩtwo na thĩ na igũrũ tũgekĩra kinya screens na nja nĩkĩ gĩtũmi tondũ andũ nĩ mendire kũhoya Ngai reke ngwĩre ona tondũ wonaga andũ nĩ mendete ũhoro wa Ngai gũkĩrũga nĩ mũhoro wa mwaka na twamera maturie maru mĩhothaga mũno that first korwo Jesu nĩ agĩtĩkĩra gũcoka that first ĩgũka kũrũga mũthenya ũcio ngwĩcia gũtirĩ mũndũ no mũgatigwo tondũ hĩndĩ ĩyo ona ũngĩmera maturie maru andũ othe maturagia maru othe gũtirĩ mũndũ no maturagia maru othe wamera moe moko othe makorwo nĩgetha kĩambĩrĩria kĩarutwo mwaka nĩ mwerũ rĩ Ngai ndeithia tu nĩgetha mwaka ũyũ ũkorwo wĩna kĩrathimo na rĩu kĩrathimo kĩu nake Ngai arĩa othe mamumathaga na mana hatarĩ itherũ rĩ nake nĩ amaheaga koguo tũgakorwo twĩna kesha nene mũno gũkũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma thaa 3 cia ũtukũ kinya rũcinĩ thinacara na nĩgetha tũtigĩre tũkĩingĩra rĩu mwaka tũkĩingĩra mweri ĩmwe tũkaingĩra twĩna kĩrathimo kĩa Ngai na kĩrathimo kĩerũ na gũthiĩ na mbere twĩhokete mwathani igũrũ wa maũndũ me mothe
convention ino ĩrambagia thaa cigana hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka? Thank you very much Njoroge. Convention ĩno ĩranjagia kuma thaa 7 ĩgathira thaa 11:30 o muthenya kuma mweri 27 ndũgũthi kinya mweri 30 that first tugoka tutigakorwo twena gĩthomo muthenya tugoka rĩu tuko kinya mweri 30 ni muthenya wa kiumia twahingira rĩu hau rĩ tugacoka rĩu tuke rĩu Jumatatu muthenya hwaĩ-inĩ kuma thaa 3 kinya thinacara cia rũcinĩ rũngĩ rwa mweri 1. Na ndiye kana mũtungatĩri nĩ ũgũtwĩra ndũmĩrĩri ya mwaka ũkĩte kana ũgweterera tũke nginya convention ĩno? No huti hanini njuge atĩrĩrĩ mwaka tũrorete nĩ mwaka ũronania nĩ mwaka wa kĩmera. It's the year of harvest. Na nĩ gũgũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mekwanjia kũgĩa na maciaro marĩa mararũgamĩte. No nyambe huti njuge ũguo no nĩ gĩkua ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩkuanĩte na maũndũ maingĩ matiganĩte tondũ kwĩna ũhoro wa gũkũra kĩroho na hena ũhoro wa gũkũra kĩmwĩrĩ na hena ũhoro ũcio wa kinya wa gũkũra kinya ona ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩkũra kĩmaũndũ-inĩ ma mũtũrĩre. Na to ũguo tuwe wiki kinya na bũrũri-inĩ witũ no gũgũthiĩ na mbere kũgĩte na mogarũrũku matiganĩte marĩa megũkorwo maronania me mũrũri wa kũrĩa tũrorete. Ndĩra nguhe mweke ũyũ ũrore kamera ĩrĩa wĩendithĩria andũ erĩ kana atatũ thigũkũ njega. Nĩ ngwenda kwa mbere kũwici mũtumia wakwa Beatrice wa Mũhundung'u. Nĩ mũtumia wakwa nyendete mũno na ciana ciakwa ndĩ ciana igĩrĩ Njoroge ndĩ ciana nyingĩ no ndĩ ciringi cia kĩroho nĩcio nyingĩ mũno cia kĩroho nĩ nyingĩ mũno David na Evelyn nĩ ngwenda kũmawici at least dikĩmaici thigũkũ njega na njoke wenge ya kerĩ njikĩmere mwathani tũthiĩ na mbere kũhoya mwathani na nĩgetha tũingĩre mwaka mwerũ twĩna kĩrathimo. Wa kerĩ njoke njuge nĩ ngwenda kũgeithia mami Monica Nyakairũ Thĩmbĩgua harĩa Thĩmbĩgua mwena wa Banana ũcio mũndũ rigayo nĩ nyina ndingĩriganwo nĩ mami to mami no wakenjerire na no nginya ũgacokia ngatho na gakĩra mwathani igũrũ wa maũndũ me mothe. Wa gatatũ kanitha wothe wa ambassadors harĩa wothe wa Roma twambĩrĩirie na gũkũ Ndenderu na makanitha macio mangĩ me mothe acirika acio othe na arĩa angĩ othe manakorwo me affiliated na ithuĩ kana manakorwo makĩnyitana hamwe na ithuĩ handũ hothe ũrĩ itĩkĩra kũigua nĩ ndakũhe Merry Christmas na gũkwendera thigũkũ ĩna kĩrathimo na kũingĩra mwaka wĩna ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani Jesũ Kristo. Nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra nawe rĩngĩ na ona mwaka nĩ njũĩ no tũgũkĩrũgia hamwe nĩguo tũkĩamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrĩ yothe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku. Ngwĩhoka mwĩroreri nĩ wataũkwo na njĩra njithĩranu thigũkũ ya Christmas nĩkĩ netanyĩtwo gwĩka atĩa. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ atungatĩri George Kamau wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndenderu o ũndũ ũmwe na Pastor Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Donholm nĩ ũndũ wa mahinda manyu mũgĩtũtarĩria na gũthathaũra ndeto ĩno kũrĩ mwĩroreri. Nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ ngakwendithĩria thigũkũ njega mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ũtukũ mwega.